Tũ kuuma o kĩambĩrĩria gĩa kũũmba thĩ na igũrũ. Nĩ hau mbere mbere. Rĩrĩa kĩrĩ rwĩmbo. Niĩ mwene nĩ njũĩ mehia makwa, na ũhĩtia wakwa ũnjikaraga mbere o hingo ciothe. Igongona cia Ngai Nĩ roho ũrĩa mũthuthĩku, ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte na ĩkahera, we Ngai ndũngĩmĩira. Tembũragai ngoro cianyu na mũtigatembũrage o nguo cianyu. Mũcokerere Jehova Ngai wanyu, nĩ ũndũ we nĩ mwega na ningĩ nĩ watha, na ndahiũhaga kũrakara, na nĩaiyũirwo nĩ ũtugi, nake nĩeriraga angĩiguithania ũũru. Ndũgũ ciakwa ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ngai, nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamaguĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, Ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage o hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte toguo tũnganĩte mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na nĩ maingĩ, na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ na nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ inyuothe tũrĩ nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai, tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai. Tũturie maru kana tũikare thĩ na tũhoe ũũ ihoya rĩrĩ rĩa kwĩrira. Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia anyamarĩku. Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werĩire andũ na roho wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, tĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ. Na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgoocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru. Tene na tene. Amen. Tũkũina Vinite. Kwaya mũtũtongorie. Tũgũikara thĩ tũigue ithoma rĩa mbere. Ithomo rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokereria maathani 8:1-19. Gũcokereria maathani mũrango wa kanana 1-19. Na nĩ ngũthoma. Maathani mothe marĩa ngũmwatha ũmũthĩ-rĩ, mamenyagĩrĩrei mũmekage, nĩgetha mũtũũre muoyo, na mũingĩhe, na nĩgetha mũthiĩ mũkegwatĩre bũrũri ũcio ũtuĩke wanyu, ũcio Jehova erĩire maithe manyu erĩire maithe manyu a mĩĩhĩtwa atĩ nĩakamahe. Na ũririkanage njĩra ĩrĩa yothe Jehova Ngai waku aagũtongoririe mĩaka ĩyo 40 o kũu werũ-inĩ, nĩgetha atũme wĩnyiihie, nĩgetha akũgerie, amenye maũndũ marĩa marĩ ngoro-inĩ yaku, kana hihi nĩũrĩmenyagĩrĩra maathani make, kana aca. Nake agatũma wĩnyiihie, na akĩreka ũhũte, agĩcoka agĩkũhe mana ũrĩage, namo maarĩ kĩndũ ũtamenyete kĩrĩa kĩo, o na kana mathoguo magakĩmenya, nĩgetha akũmenyithie atĩ nĩ irio atĩ ti irio ciki itũũragia mũndũ muoyo, no rĩrĩ, kiugo o gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua ka Jehova nĩkĩo gĩtũũragia mũndũ muoyo. Ihinda rĩu rĩothe mĩaka ihinda rĩu rĩothe rĩa mĩaka 40 ndũrĩ watuĩkia nguo, kana kũgũrũ gwaku gũkĩimba. Tũũra ũmenyete na ngoro yaku atĩ ũrĩa mũndũ ahũũraga mũri rekei tũcokere. Tũũra ũmenyete na ngoro yaku atĩ o ta ũrĩa mũndũ ahũũraga mũriũ, ũguo noguo Jehova Ngai waku akũhũũraga. Nawe menyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai waku, ũrũmagĩrĩre njĩra ciake, na ũmwĩtigagĩre. Nĩgũkorwo Jehova Ngai waku nĩegũgũtwara bũrũri mwega mũno, o bũrũri wĩ twanda twa maaĩ, na wĩ ithima, o na marima mariku marĩa matherũrũkaga maaĩ cianda-inĩ o na irima-inĩ. Na nĩ bũrũri wĩ ngano nyingĩ, na cairi, na wĩ mĩthabibũ na mĩkũyũ, o na mĩkomamanga, ningĩ bũrũri wĩ mĩtamaiyũ ya maguta, o na ũũkĩ. Ningĩ wee wĩ bũrũri ũcio ũkaarĩĩaga irio itekwaga, ũkahũũna, ndũrĩ kĩndũ o nakĩ ũkaaga kuo. Namo mahiga ma bũrũri ũcio nĩ ma igera theri, na irima-inĩ ciakuo nĩkuo ũkenjaga icango. Nawe nĩũkarĩĩaga ũkahũũna, na ũgoocage Jehova Ngai waku nĩ ũndũ wa bũrũri ũcio mwega akũheete. Wĩmenyagĩrĩre mũno ndũkanariganĩrwo nĩ Jehova Ngai waku, ũkagĩaga kũmenyerera maathani make, na matuĩro make ma ciira, o na irĩra cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo, na o na irĩra ciake wa kũrũmĩrĩrwo, marĩa ngũgwatha ũmũthĩ. Gũtigatuĩke atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩrĩa irio ũhũũne, na ũkorwo wakĩte nyũmba njega, na ũgacitũũra, ningĩ ũhiũ waku wa ng'ombe na wa mbũri ũkorwo wongererekete mũno, nacio betha ciaku na thahabu ciaku ikorwo ciongererekete, o na indo ciothe iria wĩ nacio ikorwo ciongererekete mũno. Hĩndĩ ĩyo ngoro yaku ĩtũũgĩirie, nawe ũriganĩrwo nĩ Jehova Ngai waku, o we ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri, nyũmba ya ũkombo. O na agĩgũtongoria werũ-inĩ mũnene na wa kũmakania, na warĩ nyamũ cia thĩ ikũhenia ta mwaki, o na ing'aurũ, nayo nĩ thĩ nyootu mũno, kũndũ gũtarĩ maaĩ, na nĩwe wakũrutire maaĩ ihiga-inĩ rĩa nyaigĩ. Nakuo kũu werũ-inĩ-rĩ, agĩgũtũũria na mana marĩa mathoguo matamenyete ũhoro wamo, nĩgeetha ũtũme wĩnyiihie, na ningĩ nĩgeetha akũgerie ũmenye ũhoro wake ũrĩa ũtariĩ, Nĩguo agagwĩka maũndũ mega matukũ-inĩ maku marĩa ma kũrigĩrĩria. Nawe ũcoke wĩre na ngoro yaku atĩrĩ, hinya wakwa ona ũhoti wa guoko gwakwa nĩcio inyoneirie ũtonga ũyũ. Na rĩrĩ, ririkanaga Jehova Ngai waku, nĩgũkorwo nĩwe ũkũheaga hinya kuona ũtonga ũcio, nĩwe ũkũheaga hinya kuona ũtonga ũcio, nĩgetha atũme kĩririkano kĩrĩa aririkanire na mathoguo na mĩĩhĩtwa kĩrũme wega. O ta ũrĩa gũtariĩ ũmũthĩ, o ta ũrĩa gũtariĩ ũmũthĩ. Na nĩ gũgatuĩka atĩrĩ, atĩ ũngĩkariganĩrwo nĩ Jehova Ngai waku na ũrũmagĩrĩre ngai ingĩ, ũcitungatĩre na ũcitungatĩre ũcituragĩrie ndu, ũndũ ũcio nĩngũmumbũrĩra o na ma mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ ti-itherũ mũtirĩ hingo mũtakaninwo. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngatho mũno nyina wa Caleb, ithoma iraihu na atũthomera wega twarĩigua. Na rĩu twĩtaga Akristiano nĩ ũndũ nĩ twĩtĩkĩtie atĩ Kristo aciarirwo, agĩkũra, akĩambwo mũtĩ-inĩ na akĩriũkio ihinda rĩrĩa tũraririkana. Ndĩrenda kũhe acio time maikare thĩ, na nĩguo nĩkĩo tumbũraga rĩrĩa twacemania wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ndamũria tũrũgame na igũrũ tũrorete mũthabara wa Kristo hamwe na Akristiano, tuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie, tumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkatholiko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩ tũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twĩhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokio tũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani, onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani, rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani, honokia andũ aku. Mwathani, ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai, theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Nĩgetha mathagwo nĩwe nĩ ũndũ wa ũtugi waku mũnene, na mĩĩrĩ yao ĩikaragio wega nĩwe, o namo maroho mao maikaragio wega o ũguo hingo ciothe nĩwe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũraga hingo ciothe, na ndũthũraga kĩndũ o na kĩmwe kĩrĩa ũmbĩte, na ningĩ we ũkiragĩra mehia ma andũ arĩa othe maherete. Ũmba na wĩkĩre thĩinĩ witũ ngoro njerũ na iria iherete, nĩgetha atĩ ithuĩ tũkũrĩrĩ tũkũrĩrĩra ithuĩ sorry nĩgetha ithuĩ tũkũrĩrĩra mehia maitũ o ta ũrĩa twagĩrĩire twĩkage, na nĩ tũkiumbũraga ũrĩa tũthĩnĩkĩte mehia maitũ meherio kũna nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩwe Ngai wa tha ciothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku, twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ. Mwathani, nĩ thũ citũ nĩ itũtharĩkagĩra na njĩra nyingĩ na mĩĩrĩ-inĩ itũ, na hĩndĩ ĩrĩa Mwathani meciria maitũ mekũingĩrwo nĩ maũndũ maingĩ marĩa megũtũthagathagia, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa amuku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ. Mwathani ma mũthemba ona ũrĩkũ tũngĩtua kũgwa vava, ke tũkaigua mũgambo waku ta wa mũrĩithi ũgĩtwĩra tũtige, kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ ũmũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha Jehova, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Rĩrĩa rĩothe nĩanyamaroraga ngoro mathĩna-inĩ ngeterera mũhonokia. Ngai mwene hinya wothe, Jehova Ngai mũnene, we watũmbire na ũgĩtũiga bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Mwathani, nĩ ũndũ wa gũtwenda ũgĩtũhe bũrũri mũthaka wĩ njũĩ, wĩ mĩtitũ, umaga irio. We ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twagũthaitha ũrore na tha ciaku President witũ, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, na a minister ake othe, na arĩa othe matwathaga Mwathani, kana nĩ magavana, kana nĩ ma MP, kana nĩ ma MCA, getha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe, na ũgitĩri na gĩtĩo na ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Jehova Ngai, we mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia, tũgũgathaithĩra bishop witũ. Twanjĩrĩirie na bishop witũ Dr. Ole Sapit, bishop witũ wa Diocese of Mount Kenya South, Right Reverend Charles Muchene Muturi, tukaririkana canon witũ Canon Catherine Kang'ethe, tukaririkana Reverend Gavo, tukaririkana Evangelist Grace Wanjuhi, tukaririkana kĩama gĩa PCC. Mwathani Ngai witũ, andũ arĩa othe maroraga maroho ma andũ, ona andũ arĩa othe Mwathani a kanitha ũyũ maroragwo nĩo, ũmaikũrũkĩrie roho waku magĩrĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkenie ma. Tũitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Tĩkĩra gũtũhe maũndũ macio Mwathani, nĩgetha mũtũthaithanĩrĩri na mũtũteithia Jesu Kristo atĩĩwo. Amen. Nĩ tũkũhoya twĩ hamwe ihoya rĩa mũtheru rĩrĩa rĩtagwo rĩa mũtheru Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno. Na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩkwagĩrĩra. Na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta kwaya, nĩ ngwĩta kwaya moke matũrathime na ihoya rĩrĩa, I mean, na rwĩmbo rũrĩa menaruo. Ah, that was beautiful. Asanteni sana kwaya nĩ gũtũririkania ũhoro wa bendera ĩyo ĩrirũkaga hĩndĩ ĩrĩa twĩ rũgendo-inĩ rũrũ. Na rĩu nĩ ngwĩta nĩ ngũria andũ arĩa matũtongoragia na praise and worship, mũke haha nĩgetha mũtũtware mbere ya Ngai. O mũndũ arũgame harĩa arĩ, ũreke mũgambo waku ũkumie Ngai. Ũreke mũgambo waku ũkumie Ngai. Ũrĩa ũkũhota gũthũngũtha thũngũthe, ongorwo mwĩrĩ ndũragwĩtĩkĩria nĩ sawa, lakini sauti yako ĩthiĩ ĩkinyĩre Mwathani. Check on two. Wĩ mothe igũrũ wa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana, thungo nene na ciama wĩkaga. Wĩ mothe, wĩ mothe igũrũ wa mothe, wĩ mothe igũrũ wa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana, thungo nene na ciama wĩkaga. Tuga wĩ mothe, Wĩ mothe, wĩ mothe igũrũ wa mothe, wĩ mothe igũrũ wa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana, ciĩko nene na ciama wĩkaga. Wĩ mothe, Wĩ mothe, Jesu wĩ mothe igũrũ wa mothe, wĩ mothe, igũrũ wa mothe, ciĩko ciugo cia kanua gakwa itingĩigana, ciĩko nene na ciama wĩkaga. Wĩ mothe, wĩ mothe igũrũ wa mothe. Mũndokeria mĩhũmũ mĩerũ kĩroko, Mũkinyithia magũrũ makwa kũrĩa kũkindĩru, mũrĩithi muoyo wakwa nĩakinĩru. We makeria maria na natarekia Mudokeria mehomo mero keroko Gukinyithia magoro makwa kuria gũkindĩru Mũrĩithi muoyo wakwa nyeki-inĩ nduru We makeria maria na natarekia Mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana ciĩko na ciama we wĩkaga we mothe we mothe igũrũ wa mothe we mothe igũrũ wa mothe ciĩko ciugo cia kanua gakwa itingĩigana ciĩko nene na ciama we wĩkaga we mothe we mothe we mothe igũrũ wa mothe we mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana ciĩko nene na ciama we wĩkaga we mothe we mothe we mothe we mothe igũrũ wa mothe we motana maweko-inĩ maku na thugunda maku matũraga tana waku ũkinyagĩria njiarwa ciothe ndingĩtarĩria we mothe we mothe ciĩko ciugo cia kanua gakwa itingĩigana ciĩko nene na ciama we wĩkaga we mothe we mothe we mothe igũrũ wa mothe we mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana ciĩko nene na ciama we wĩkaga we mothe we mothe igũrũ wa mothe we mothe we mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana ciĩko nene na ciama we wĩkaga we mothe we mothe igũrũ wa mothe we mothe we mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana ciĩko nene na ciama we wĩkaga we mothe we mothe igũrũ wa mothe Reke itue kanya kau kwĩra Ngai witũ nĩ mothe igũrũ rĩa mothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ciugo cia tũnua twitũ itingĩigana mawĩko marĩa atwĩkĩire. Tũmũcokerie ngatho nĩ kĩheo kĩa muoyo, ũgima wa mwĩrĩ, ona gũtwenda mũno na gũtuonia tha ciake na wega wake. Nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Mwathani. Nĩtũkwendete, nĩtũkwendete Mwathani. Nĩtwagũtĩĩa Jesũ. Nĩtwagũtĩĩa Mwathani, nĩtwagũtĩĩa, nĩtwagũtĩĩa Mwathani. Ngai witũ nĩtwagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũraiga nĩwagĩrĩire kũgocwo na gũtũgĩrio Ngai. Nĩwagĩrĩire kũgocwo na kũnenehio Ngai witũ. Nĩkĩo tũgomanĩte haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũgocithia rĩtwa rĩaku. Tũgomanĩte na atheru othe Ngai thĩna othe Mwathani. Tũkiuga nĩwagĩrĩire Ngai witũ. Nĩtwagũtĩĩa Thank you, Ngai. Jesus. Thank you, Lord. Nĩtwagũtĩĩa Mwathani, twaiga wĩ mwega Jesũ. Twaiga wĩ mwega Mwathani, twaiga wĩ mwega, twaiga wĩ mwega Mwathani. Twaiga wĩ mwega Jesũ, twaiga wĩ mwega Mwathani, twaiga wĩ mwega, twaiga wĩ mwega Mwathani. Ngumo Ngai, ngumo nĩ ciaku, ngumo nogoci, ngumo nogoci nĩ ciaku. Ngumo nogoci Ngai, ngumo nogoci nĩ ciaku, ngumo nogoci, ngumo nogoci nĩ ciaku. Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ, nĩ tũgũtĩĩa na nĩ tũkwambararia rĩtwa rĩaku itheru rũcinĩ rwega. Tũcokanĩrĩire thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio nawe nĩgetha tũkwambararie na tũgũkumie, tũgũcokerie ngatho na tũtĩithie rĩtwa rĩu rĩaku inene gũkĩra marĩtwa mothe. Thengio Mwathani nĩ tondũ wa wega waku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Thengio ithe witũ wa igũrũ nĩ tondũ wa gũtwarahũra na gũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũrehe nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio nawe. Twagũcokeria ngatho nĩ gũtũgitĩra na gũtũmenyerera kiumia kĩu kĩahĩtũka. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ ũrĩithio witũ. Thengio nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ ihiga ritũ rĩa koine, tũgagũteng'erera na tũkorĩra harĩ we, na ithuĩ Mwathani ũgathiĩ na mbere na gũtũrathima na gũtwĩka wega. Amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ gũtũtwara mawĩra-inĩ maitũ na ũgatũinũkia. Amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ gũtũtwara biacara-inĩ citũ na tũgacoka wega. Amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ gũtũmenyerera tũrĩ ona barabara-inĩ tũkuĩtwo nĩ ngari. Ngai ũngĩ ũhana tawe tũngĩmũruta kũ? Ngai ũngĩ ũngĩigananio nawe ekũ Mwathani? Amũkĩra ngumo na ũgoci, riri na gĩtĩo nĩ ciaku. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ ũndũ ũrĩa ũtũrathimĩte ithuĩ na bamĩrĩ citũ. Nĩ thengio nĩ kũigua mahoya maitũ na kũmacokia. Thengio nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũgũkaĩire ũgatũigua. Thengio nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũkũrĩrĩire ũgatũhura maithori. Thengio nĩ tondũ wa mahinda marĩa ũtemete njĩra kũrĩa gũtakoretwo na njĩra. Thengio nĩ tondũ wa mahinda marĩa ũmĩrĩirie ngoro citũ ciorwo nĩ hinya. Thengio Mwathani nĩ tondũ wa mahinda marĩa ũtũrũgamĩtie rĩngĩ twagũa. Thengio Mwathani nĩ tondũ wa mahinda marĩa ũtuĩkĩte kĩĩrĩgĩrĩro gitũ. Thengio nĩ tondũ wa mahinda marĩa ũtuĩkĩte mwĩgitio witũ. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ tũtirĩ Ngai ũngĩ ũhanaine nawe. Thengio nĩ tondũ ndũrĩ watũtiganĩria mũthenya ona ũmwe. Thengio Mwathani nĩ tondũ rĩrĩa rĩothe twakaya we nĩ ũtũiguaga. Tũrĩ haha gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Tũrĩ haha gũkwĩra wamũkĩre ngumo na ũgoci. Tũrĩ haha gũkwĩra atĩ ithuĩ Mwathani tũrĩ akenu nĩ wega waku na ũtugi waku ũrĩa ũtuonetie. Thengio Mwathani nĩ kũrathima athuri aitũ. Thengio Mwathani nĩ kũrathima atumia aitũ. Thengio Ngai nĩ kũrathima ciana citũ. Thengio nĩ tondũ ona wa kũrathima tũcũcũ na tũguka. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ we wĩ mwega. Tũkuonete maũndũ-inĩ mothe maitũ, amũkĩra ngumo na ũgoci. Thengio nĩ tondũ wa mahinda maya tũrathiĩ na mbere namo ma kwĩnyerekia. Thengio nĩ tondũ wa gũikaraga ũgĩtuohagĩra mehia maitũ ona mahĩtia. Mwathani, marĩa twĩkĩte tũkĩendaga na tũtekwenda, marĩa twĩkĩte tũkĩmenyaga na tũtekũmenya, ihoya ritũ nĩ atĩ guoko gwaku kwa ũrĩo kwa ũthingu nĩ gũgũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra. Inya wa Roho waku Mũtheru nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũkorwo igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Thengio Mwathani nĩ tondũ wa ngoro ici ci kĩgongona-inĩ gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Na githĩ ndũgĩtũĩ oro mũndũ na rĩtwa rĩake, na githĩ ndũgĩtũĩ o mũndũ na mabataro make. Makaya maitũ na mathaithana nĩmo twarehe gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, tũkĩmenyaga atĩ Ngai gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũremaga, tũkĩmenyaga atĩ Ngai nĩ ũtũiguaga na ũgatũcokeria. Twagĩgũthaitha rĩu wĩtĩkĩre kũingĩra situations-inĩ citũ ciothe, na Mwathani wacicerera ũtige watwĩka wega, tondũ Ngai ũcio nĩguo mũtugo waku, atĩ rĩrĩa rĩothe Mwathani wathiĩ handũ ũtigaga weka wega. Rĩrĩa rĩothe Mwathani wathiĩ handũ ũtigaga weka wega. Cerera ngoro citũ mũthenya wa ũmũthĩ na ũtige waciĩka wega. Cerera mĩciĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ na ũtige wamĩka wega. Cerera ciana citũ mũthenya wa ũmũthĩ na ũtige wamĩka wega. Cerera mawĩra maitũ mũthenya wa ũmũthĩ na ũtige wamĩka wega. Mwathani, kũrĩa kũrĩ na kĩrĩro hura andũ aku maithori, kũrĩa kũrĩ na ndwari ũrotũrehera ũhonio waku, kũrĩa kũrĩ na mĩtangĩko narĩ korwo watũiguĩra tha, ũtũnyamarũre na ũtũrute kuo thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Ihoya ritũ nĩ atĩ Ngai nĩ ũgũtũcerera. Ihoya ritũ nĩ atĩ Ngai nĩ ũgũtũiguĩra tha. Ihoya ritũ nĩ atĩ Ngai ndũkũreka tũinũke moko matheri. Ithuĩ nĩ tũkwĩgwatĩra kĩrathimo gĩaku, ithuĩ nĩ tũkũiguĩrwo tha nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Twe moko-inĩ maku ũtwĩrathime, twe moko-inĩ maku ũtũririkane, twe moko-inĩ maku ũtwambararie, twe moko-inĩ maku ũtũrute riri-inĩ ũmwe ũtũtware riri-inĩ ũcio ũngĩ. Twe moko-inĩ maku Mwathani, ũthiĩ na mbere na gũtũtuga na gũtũrathima, ũtũtirĩre gĩthithi gĩaku ũkenete, ũtũtũngie mũnyaka wa Jerusalemu thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Thengio Mwathani tondũ ona wakiuga ũharĩirie tũigue mũthenya wa ũmũthĩ, kĩrogĩa thĩinĩ wa ngoro citũ kĩgweta tĩri-inĩ mũnoru, nĩgetha gĩciare maciaro gĩkũrutĩre wĩra thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Gĩthiĩ na mbere na gũtũrathima na gũtwarana hamwe na ithuĩ ona tũgĩthiĩ na mbere na service ya mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo ũcio Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Hallelujah. Thank you mũno nĩ ũndũ wa ũguo. Mwatũ serve andũ a praise and worship na mwatũtwara mbere ya Ngai ona mahoya twahoerwo. Ihinda rĩrĩ mũndũ nĩ mũhe mweke ũngĩkorwo wĩna nĩũrenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ agwĩkĩte, agakũhonokeria ũgwati-inĩ kana agagwĩka ũndũ nawe ũkaigua nĩ ũkwenda kũrehe ngatho. Halafu ihinda rĩrĩ mũndũ wĩna gĩcunjĩ gĩake gĩa 10, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa tũhetwo. Na nĩ tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo namba 72, Ngai wakwa nĩ ngegaga mũno ma. Na niĩ njũragia andũ, ũgoka mbere ũkaruta igongona rĩaku, ũgaturia maru hau, ũgethaithanagĩrĩra nĩguo we na igongona rĩaku mwĩtĩkĩrwo wa mũira. Tũhoeirwo tũrĩ ithuothe. Nĩ twetĩkĩra ũguo? Namba 72, Ngai wakwa nĩ ngegaga mũno ma. Tithe, thanksgiving zote. Ngai wakwa niĩ nĩngenaga mũno ma ndecũrania ũrĩa we ũtariĩ ngwana njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti ngoro yakwa. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa Rĩa we mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa mũnene o kũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ njiguaga nyoni ĩkũgoca irĩma nĩkenagio maitho mũno na karũhuho no kangenagia ngoro. Ngoro yaku rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa rĩa we wĩ mũnene. Ngoro ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngai mwene hinya wothe, nĩ tũgũtĩa rĩtwa rĩaku itheru ona nĩ tũgũkwambararia. Nĩ thengiũ nĩ tondũ we nĩwe mũheani wa indo ciothe njega. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũrathima wĩra wa moko wa ndungata ici. Mwathani mamathĩte nawe ũkamahe. Nao magatĩithia kiugo gĩaku atĩ makũrehere gĩcunjĩ gĩa 10. Nao mone ũkĩmahingũrĩra mĩrango na ndirica cia igũrũ nĩgetha ũmarathime. Twagĩgũthaitha rĩu wĩtĩkĩre kwamũkĩra gĩcunjĩ gĩkĩ kĩarehwo nĩ ndungata ici. Nacio irathimo iria wĩranĩire thĩinĩ wa kiugo gĩaku imaume thutha. Ũromakanĩria memenyi, ũromakanĩria mĩrimũ, ũromakanĩria mathĩna ma thĩ ĩno Ithe witũ wa igũrũ, nĩgetha 90 ĩrĩa megũtigwo nayo moko-inĩ mao marĩe thayũ Ithe witũ mwega. Twakĩhoya irathimo ciaku ithiĩ na mbere na kũmauma thutha, ũthiĩ na mbere na kũmatheremia na gũtungatĩra mawĩra mao, biacara ciao na maũndũ marĩa mangĩ mothe mekaga. Twagũthaitha wĩtĩkĩre Mwathani kũmatheremia na kũmongerera kĩndũ na kĩngĩ nĩgetha wĩhokeku waku wonekane thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Kĩmarathime rĩu nĩ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo ũcio Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Asanteni. Diocese itũ nĩ ĩkoretwo ĩna gwĩkĩrĩra kũnene mũno kwa ũgima wa mwĩrĩ, ũkorwo nĩ ũgima wa mwĩrĩ wa meciria kana ũkorwo nĩ ũgima wa mwĩrĩ ũyũ physical. Na nĩ ũndũ wa concern ĩyo, ũmũthĩ nĩ tũrĩ na ageni arĩa matũmĩtwo kuma marehetwo nĩ Canon Catherine, no nĩ megũgĩtweretha na mokĩte nĩgetha matũhe mawaitha ma gũtũtũma tũhote gũikara tũrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Njĩrirwo ndona jacket ya orange menye ũgima wa mwĩrĩ wĩ haha, na nĩngũkũhe time tafadhali, a few minutes, you come and introduce ũtwĩre ũrĩa mũkĩte na ũrĩa mũrenda na ithuĩ. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ei tũrĩ anini no no twanĩrĩre. Mwathani agocwo. Mwathani nĩ mwega. Yes, he's a good God. Orĩnji ĩno mwamĩona ũmũthĩ nĩ mũcereire gũkũ. Tũrĩ andũ a MUA Insurance in collaboration na Admoc Insurance Agency o hamwe na twoka na Equity Afya. Tuga andũ a Saint, it is, yeah, All Saint. ACK. Ũmũthĩ no nginya mũrorwo. And not only today, nĩ twaria na Canon Catherine uma na ithuĩ kĩroko-inĩ na twĩra to ũmũthĩ tu nĩ tũrĩũkaga kaingĩ nĩ tondũ kanitha tũtiriũkaga tu o meciria o ũrĩa tũrerwo haha nĩ mam nĩ tũrenda kũrorwo maũndũ maingĩ na nginyagia ma health. In one minute tiga ndĩmwĩre MUA Insurance nĩ ya MUA Insurance is an insurance company and it deal with both health and general insurance. Our offices ziko Westlands na twina ofici ingĩ cirĩ town center, twĩ Thika, twĩ Eldoret, twĩ Mombasa, twĩ Meru, twĩ kũndũ kũingĩ na nĩ tũramũ invite inyuothe. Rĩngĩ no ũkorwo ũkĩrigwo ningĩthiĩ gwetha insurance ya ngari yakwa, ya nyũmba yakwa, ya kĩ, where can I go? At MUA Insurance nĩ tũmũnyitĩte ũgeni mũno. And we are almost everywhere na nĩkĩo mũraigua nginya twĩna Equity Afya because they are all over in our country in Kenya. Na so your health will be well taken care of. Nĩ tũrĩhaga claims, nĩ mũiguaga insurance ingĩ itarĩhaga claims. As we are here and we are able to honor even your claims, that is in your time of distress. Tũtikwenda gũgũtiganĩria, tũrenda tũtwarane na inyuĩ thabarĩ ĩrĩ yothe. Tutwarane inyuĩ thabarĩ ĩrĩ yothe. And we have able team ĩrĩa ĩgĩtongoragia, ĩrĩa ĩtongoragia maũndũ acio mothe. And we have twĩna product ya o mũndũ o mũndũ na nĩkĩo tũramũ invite inyuothe mũtwarane hamwe na ithuĩ. We have a team and through collaboration with the ADMOC, tafadhali mkuje muungane na sisi. Thank you so much na nĩ twakena mũno gũtungata hamwe na inyuĩ. Thank you. Thank you. Asante. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũ request our evangelist atũnyite ũgeni. Ndiĩ tũranyitwo ũgeni na twĩ gwitũ atĩa. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Geithio ũcio mũriganĩtie ũmwĩre karibu nyũmba-inĩ ya Jehova. Mwĩre wega karibu nyũmba-inĩ ya Jehova. Ĩni nĩ tũgũkena mũno nĩ kũmuona, tũmũkaribishe thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ndamwĩrire gũtirĩ mũndũ wĩtaga Ngai ũ, gũtirĩ mũndũ wĩtaga Ngai guka. Ithuothe tũkaga nyũmba yao, ithuothe tũkaga nyũmba ya baba. Koguo tũigue tũiganĩire, tũigue tũrĩ harĩa twagĩrĩire gũkorwo. Nĩ tũkũmũcokeria ngatho mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka. Mwathani atũrathime na athiĩ na mbere na kwaranĩria na maroho maitũ. God bless you. Thank you. Thank you very much. Na rĩu nĩgetha tũige kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũkũreherwo nĩ our evangelist, tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo number 37, Mũhonokia tondũ nĩ ũnyendete. Mũhonokia tondũ nĩ ũnyendete, nĩngwenda ũgwate guoko gwakwa. Ndiũĩ njĩra na ndirĩ na hinya, ingĩhota gũthiĩ ndĩ nyiki. Ũgwate guoko rĩu na ndingĩmakio, nĩ wega njikare hamwe nawe. Mwĩhoko wakwa na gũkena gwakwa, nĩgetha ndigatigane nawe. Ũgwate guoko rĩu na ũtherere, tondũ nduma nĩ ndumanu mũno. Ndetĩkia no nyonage riri waku, nyinage nyĩmbo ngenete mũno. Ũgwate guoko na rĩrĩa ngakinya, rũĩ rũrĩa waringire tene. Ngatonya bũrũri mwega mũno, ngatũre nawe tene na tene. Kei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ, Nĩ tũgũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene oro rĩngĩ. Tũrĩ na matanya ma kũigua kiugo gĩaku, tũrĩ na matanya ma kũigua mũgambo waku. Ihoya ritũ nĩ atĩ Mwathani nĩ ũkwaranĩria na roho ũmwe witũ, na atĩ tũkĩrĩkĩrĩria nĩ tũgũkorwo tũkĩiguĩte ona tũtuĩte matua ma gũikara o ta ũrĩa wendi waku ũtariĩ. Njoya moko-inĩ maku Mwathani nĩgetha ũhũthĩre ta mũro waku wa wĩra, nĩgetha Mwathani mũgambo waku ũkinyĩre ndungata ici. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Kei tũikare thĩ. Mwathani agocwo rĩngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tũgũkena twamuona o ta ũguo tũkuga, na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mweke ũngĩ nĩgetha tũke tũgomane thĩinĩ wa nyũmba ĩno yake tũigue kiugo gĩake. Ndĩ mwega, nĩ honoketio nĩ Kristo ona rũcinĩ rũrũ nĩ ndĩratĩĩa na ngambararia rĩtwa rĩake itheru nĩ tondũ wa gũthura na kũnjĩta nĩgetha nduĩke wa rũru rwa Kristo. Ndĩrakĩmwambararia na mahinda maya na ngamũthaitha etĩkĩre atĩ ngoro yakwa nĩ gũthiĩ na mbere na kũmũkumia ona kũmwĩhoka na kũmwĩrĩgĩrĩra arĩ o we wiki, nĩ tondũ ndirĩ ndona mũndũ wĩna Jesu ahotetwo. Bwana asifiwe. Tũtikĩrĩ tũrakiuma mweri wa March, no tũragĩthiĩ na mbere na mweri wa ufanisi, na twaugire ufanisi nĩ gũtigĩrĩra atĩ wĩra wa Mwathani nĩ wagĩa na wagĩrĩru. Na ũmũthĩ tũkĩrĩ kiumia gĩa kana, kiumia kĩrĩa tũrarora ũhoro wa mũtũhei hinya na ũhoti wa gũthondeka ũtonga kana kĩrĩa gĩothe Mwathani atũhete. Hihi nĩ tondũ wa arĩa matagĩkoretwo makĩrĩ kuo kana maumithanĩtie ciumia ici na thutha, nĩ ngwenda twambĩrĩrie o harĩa kiumia kĩa mbere, twĩririkanie o kiumia twaragie ũhoro wa kĩ, nĩgetha tũkĩenderea mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩrĩ hamwe ithuothe. Kiumia kĩa mbere twaragia ũhoro wa gwĩtĩkĩra na kũrekereria ngoro citũ kũheana kũringana na ũrĩa ciraigua ta ingĩheana. Rĩu koguo nĩ tugaga tũtikũringĩrĩria, no tũkaririkanania atĩ ngoro yaku yĩtĩkĩre kwarĩrio nĩgetha kĩrĩa ũngĩheana thĩinĩ wa wĩra ũyũ wa Mwathani, nĩgetha wĩra ũyũ tũreta ufanisi kana wagĩrĩru wa ũthamaki wa Ngai ũthiĩ na mbere, gĩkorwo kiumanĩte na ngoro yaku. Kiumia gĩa kerĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wa kanitha wĩtagwo Makedonia, ũrĩa waheanaga ti tondũ nĩ marĩ, no maheanaga nĩ tondũ nĩ mendete kũhe Ngai wao. Na koguo na ithuĩ tũgĩkĩririkania na tũkiuga mũndũ ndaheanaga tondũ ena cio, mũndũ aheanaga tondũ nĩ atuire matua. Kiumia gĩthiru tũreririkanagia ũhoro wa Anania na mũndũ wetagwo Safira, na ndungata icio nĩ tũĩ rũgano rwao atĩ nĩ mendirie mũgũnda, no handũ ha gũtwara gĩcunjĩ gĩothe thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra atĩ nĩ magaire mbeca icio, na morio nĩ ndungata ya Ngai makiuga atĩ matinagaya. Na rĩu koguo tũkaririkanio atĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe tũkũrutĩra Ngai, Anania na Safira mendaga monwo nĩ andũ arĩa angĩ onao nĩ maratungata Ngai na nĩ maramũrutĩra. Koguo tũkĩririkania atĩ hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ tũgũtungata Mwathani witũ, tũgekaga ũguo na ngoro ciendete, tũgekaga ũguo na ngoro cirongoreirie Ngai, nĩgetha Ngai amenye nĩ twamũtungata na atũrathime arĩ we, no tũtigekage ũguo nĩgetha tuonwo nĩ arĩa twĩ nao kana arĩa matũrigicĩirie. Ũmũthĩ gĩkĩrĩ kiumia gĩa kana, tũrarĩrĩria ũhoro wa Ngai kũririkania ciana ciake, na nĩcio ciana cia Isiraeli, na nĩ ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo tũthomeirwo gũcokerithia maathani 8:1-8. Gũcokerithia maathani ĩmanicĩte oro ũguo atĩ maathani marĩa mothe Ngai ahete ciana cia Isiraeli Rĩrĩa me rĩrĩa me ibuku-inĩ rĩa Thama, Exodus, makiuma bũrũri wa Misiri, nĩ mokaga gũcokerithio rĩngĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩtagwo Gũcokerithia Maathani, nĩgetha angĩkorwo nĩ mariganĩirwo, nĩgetha angĩkorwo nĩ magegenyũkĩte makaima njĩra-inĩ ya Ngai, nĩgetha angĩkorwo nĩ makinyĩte handũ makariganĩrwo nĩ ũrĩa merĩire Mwathani, matuĩke a kũririkana. Na rĩu koguo gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa Gũcokerithia Maathani 8:1 nginya 8 kĩrathiĩ gĩkahanana na thimu ĩrĩa tũrarĩ nayo mweri wa February ya Gũcokerithia Maathani 32, rĩrĩa tũraragia ũhoro wa Jeshuruni kwaga kũriganĩrwo nĩ wĩhokeku wa Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ. Na rĩu koguo no mũthĩ gĩcunjĩ kĩu tũthomeirwo, ũngĩgĩcokera ũgĩthome wega, nĩ ũkuona ũrĩa Ngai araririkania ciana ici, ũrĩa marutire ũkombo-inĩ, ũrĩa arĩ nao werũ-inĩ, ũrĩa nguo ciao itatarũkire, ũrĩa mahũta maheire mana, ũrĩa manyota maheaga maĩ, ũrĩa wĩhokeku wake wonekire thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana cia Isiraeli, na akamera na akamaririkania atĩ thutha ũcio agĩtuĩka wa kũmarathima rĩ, matigetĩkĩre kũriganĩrwo, atĩ rĩrĩa magaka nyũmba njega na macikare, rĩrĩa makagĩa na rũru rũihũire ng'ombe na mbũri na maũndũ mao magĩrĩre, matikanariganĩrwo nĩ Ngai wao. Noguo nĩguo tũkwarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ thĩinĩ wa kũrathimwo gwaku rĩ, wĩra wa Ngai ndũgakwame na wĩra wa Ngai ndũgathire, tondũ we nĩwe ũnyitĩte itemi na ũkarega kũrĩnyita ũrĩa kwagĩrĩire. Mũini wa rwĩmbo akĩina rwĩmbo akĩũria, "Nĩkĩ wĩnakĩo ũtaheirwo? Ndirĩ ndĩ nakĩo itaheirwo. Menya ũhane ta ũtaheirwo, gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩnakĩo. Ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo. Oya ngoro, mwĩrĩ na meciria, ikũgocithagie we Mwathi wa." Ciana cia Isiraeli, korwo rwĩmbo rũu nĩ rwakĩandĩkĩtwo hĩndĩ ĩyo, nĩguo mangĩoririo nĩ Mwathani atĩ, "Inyuĩ nĩkĩ mũrĩ nakĩo mũtaheirwo? Nĩkĩ ũngĩrũgama uge, 'Ũyũ nĩ wĩrutanĩria wakwa, haha hatirĩ mũndũ ũndeithĩrĩirie, nĩ niĩ na gwĩciria gwakwa nĩkĩo hotete kũgĩa na kĩrĩa ndĩ nakĩo, kana nĩkĩo hotete gũkinya haha nginyĩte, kana nĩkĩo hotete gũkorwo ndĩna ũingĩ wa maũndũ o ta ũguo ndĩ naguo mũthenya wa ũmũthĩ?" Ciana cia Isiraeli ikaririkanio thĩinĩ wa mũhari ũcio wa 18 atĩ menyai mũriganĩrwo, atĩ menyai gũkanariganĩrwo atĩ niĩ nĩ niĩ ndĩmũhete ũhoti, niĩ nĩ niĩ ndĩmũheaga ũhoti wa gũthondeka ũtonga, wa gũthondeka maũndũ manene, wa gũtũma mwĩgwatĩre na wa gũtũma mũikare ũguo mũikarĩte." Wĩhokeku wa ciana cia Isiraeli wonekete wega mũno hĩndĩ ĩno marĩ ũkombo-inĩ, hĩndĩ ĩno marĩ werũ-inĩ, tondũ nĩ mehokaga Ngai no nĩ ekũmaruta kuo, nĩ mehokaga Ngai nĩ ekũmarathima, nĩ mehokaga Ngai nĩ ekũmakũũra, nĩ mehokaga Ngai nĩ ekũmaririkana na makinyie bũrũri wa kĩĩranĩro ũrĩa amerĩire. No thĩinĩ wa gũgĩaka nyũmba njega, thĩinĩ wa icego ciao kũihũra mbũri na ng'ombe, andũ aya makariganĩrwo ũrĩa marĩ ehokeku thĩinĩ wa werũ-inĩ. Tũkũranagia atĩrĩrĩ na andũ a gĩthomo gĩa gĩthũngũ, hihi wĩra wa Ngai, tũkĩaria ũhoro wa mweri wa gũtũma wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere rĩ, hihi wĩra wa Ngai nĩ ũtuĩkĩte kĩgĩgĩ nĩ tondũ wa we kwaga kuoya itemi rĩaku ũrĩ ta ndungata thĩinĩ wa hekarũ yake? Hihi we thĩinĩ wa ũhonokio waku rĩ, ũhonokete ũkamenya Jesu, ũkamwenda na ngoro yaku yothe, ũgathiĩ na mbere na gũkenerera gĩkeno kĩa ũhonokio thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, no ndwĩraga ũcio ũngĩ ũrĩa Jesu e mwega, nĩgetha onake oke egaĩre gĩkeno kĩu kĩa ũhonokio? Hihi thĩinĩ wa Gũgĩtũmĩkĩra Ngai kũrĩa akũhete thĩinĩ wa nyũmba ĩno, ũkenete na ũgakenerera ũrĩa wika, ndũramenyithia ũcio ũngĩ na ndũramuonia bata wa gũthiĩ ngwatanĩro hamwe nawe nĩgetha onake akauma arathimĩtwo guo umaga. Ndũramuonia bata wa gũthiĩ mahoya hamwe nawe nĩgetha akĩinũka akainũkaga arĩ mũrathime, arutĩtwo na aũrĩtwo mĩrigo yake, aiguĩte mũgambo wa Ngai toguo we ũiguaga na ũgakena thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Kwaga gũkorwo wĩ mũrathime na indo, kwaga gũkorwo ciugo ciaku nĩ cikĩihũrĩte ng'ombe na ikaihũra mbũri, no gĩcunjĩ gĩetio gĩa kũruta wĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai ũgakorwo ndũrĩ ho ona ndũngĩoneka. Sunday ĩyo ya mbere ibuku rĩrĩa twathomaga rĩa Malekai kana rĩa Maraki, he gĩcunjĩ twathomeirwo tũkĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ nĩgetha rĩrĩa ũratungata thĩinĩ wa nyũmba ĩyo rĩ, you know, kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo ũgakoragwo o nawe nĩ ũparticipatĩte kana nĩ ũkũnyitanĩire na arĩa mekũrutaga magĩthondeka, onawe ũtuĩke mũgai wa kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga kũrĩ na kũrĩ Ngai. Nĩ tũgĩtige kuoya mĩtũrĩre itũ tarĩ ithuĩ twĩrutanĩirie mũno, tarĩ ithuĩ twĩkinyĩtie hau, tarĩ ithuĩ tũtũmĩte tũgĩe na kĩrĩa twĩ nakĩo, tũriganĩrwo wĩra wa Ngai na tũwĩrorere. Nĩ tũgĩtigei gwĩciria atĩ nĩ kũmenya gwitũ. Kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩwe ũheanaga ũhoti wa gũtũma tũgacĩre na tũgĩe na kĩrĩa tũrĩ nakĩo. Ngai to gũkũhe akũheaga kĩu ũrabatara, akũhete ũhoti, agakũhe ũũgĩ, gĩgoka kĩrĩ ta kĩheo nĩgetha wĩrutanĩria waku na gũkorwo atĩ Ngai e hamwe nawe kũgacĩre na wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere. Wũiya wakwa Mwathani arogĩtũteithia atĩ wĩra wake ndũkũgwĩra moko-inĩ maitũ atĩ tondũ nĩ atwĩhokire, atĩ kanyitĩra kau akũnyitithĩtie gatikũhorera harĩ we tondũ nĩ akwĩhokire na nĩ ũkomire toro, atĩ wĩhokeku wake ndũkwagĩkana thĩinĩ wa maũndũ-inĩ rĩrĩa marĩ mega na warĩ ho hĩndĩ ĩrĩa warĩ werũ-inĩ, sorry, hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ gĩa kũnyua, hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ gĩa kũrĩa, ũkĩmwĩhoka, ũkĩmwĩrĩgĩrĩra, mana makiura ta mbura kũrĩ ciana cia Isiraeli, magũthaga mahiga makauma maĩ, nĩ tondũ Ngai nĩ atuĩte onake gũkorwo e mwĩhokeku o toguo mehokekete na makamwĩrĩgĩrĩra atĩ ndakũmatiganĩria no akũmarathima. Thutha wa we kũrĩrĩra Ngai ũrĩ werũ-inĩ, thutha wa we gũkaĩra Ngai ũrĩ werũ-inĩ, thutha wa we kũrathimwo na gũkinyio hau ũkinyĩtio mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũtuĩkĩte mũruti wa wĩra hamwe na Kristo thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Nĩ ũtuĩkĩte mũruti wa wĩra hamwe na Kristo thĩinĩ wa kanitha ũrĩa Mwathani akũhete, thĩinĩ wa mũciĩ ũcio Mwathani akũhete, thĩinĩ wa family ĩyo Ngai akwĩhokeire. We nĩ ũtuĩkĩte mũgai kana mũruti wa wĩra hamwe na Kristo, kana ũtuĩkĩte o mũgai tu wa irathimo, no ndũkwenda gũtuĩka partner, ndũkwenda mũrutithania wĩra na Jesu. Thutha wa kũmũhoya, thutha wa kũmũkaĩra, thutha wa kũmũrĩrĩra, agakũrathima. We nĩ ũtuĩkĩte kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũcio ũngĩ, we nĩ ũtuĩkĩte kĩrathimo kũrĩ ũtungata wa Ngai, kana ũtuĩkĩte o mũndũ wa kũiyĩraga na kũheagwo na kĩrĩa gĩothe Mwathani akũrathima nakĩo ũkeigĩra. Na arĩ korwo Mwathani atũteithia mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, atĩ thĩinĩ wa kũrathimwo gwitũ wĩhokeku witũ ũkorwo ũrĩ makĩria, ona ndũkahanane, ũkorwo ũrĩ makĩria na wĩhokeku ũrĩa twarĩ naguo hĩndĩ ĩrĩa twarĩ werũ-inĩ. Mahinda macio ma kũmwĩhoka na kũmũkaĩra nginya tũkĩrathimwo, tũgacoka twarathimwo rĩ, tũkariganĩrwo. Ciana cia Isiraeli ciĩrĩtwo mũririkane atĩ nĩ Ngai ũmũheaga hinya, atĩ nĩ Ngai ũmũhotithagia, atĩ ona rĩu nĩ Ngai ũmũhotithĩtie, na nĩkĩo mũikarĩte ũguo mũikarĩte, atĩ rĩrĩa thĩ ya kũrora yona wĩ mũrathime, tũkaririkana nĩ Ngai ũtũhotithĩtie gũikara mĩtũrĩre ta ya andũ arathime, atĩ rĩrĩa arĩa matũrigicĩirie mona wĩhokeku wa Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ, Ithuĩ tũkaririkana ona ithuĩ mwathani nĩ gũtwĩhokera atwĩhokeire nĩgetha tũtuĩke irathimo mĩtũrĩre-inĩ ya andũ arĩa angĩ. Ndũkanareke na ndũkanetĩkĩre wĩra wa mwathani ũgwĩre moko-inĩ maku, ũtungata ũrĩa ũhetwo ũgwĩre moko-inĩ maku, family yaku ĩgwĩre moko-inĩ maku, ciana ciaku igwĩre moko-inĩ maku, nĩ tondũ ndũneka ũrĩa kwagĩrĩire, ndũna play part yaku wĩ ta ndungata na wĩ ta mwana wa Ngai. Thutha wa kũrĩa, thutha wa kũhũna, thutha wa gũikara nyũmba njega na kuona maũndũ mothe nĩ mega, thutha wa kũcũthĩrĩria mĩgũnda itũ, gũkũ kwanyu kwaca nĩ kwega mũno, mũndũ aroraga ũguo ũkona tarĩ gatanda ka ngirini, mĩgũnda ya macani. Atĩ rĩrĩa ũngĩrora ũguo ũkenerere kĩrathimo kĩa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, tũtikanariganĩrwo nĩ gũtuĩka andũ a kũnyita itemi nĩgetha wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere. Gũtiramakania kana nĩ ũndũ mũnene ũgwĩka, ona gũtiramakania kana nĩ kaũndũ kanini ũgwĩka. Ũndũ ũrĩa ũrabatarania nĩ atĩrĩrĩ, ngoro yaku yeka ũguo ĩrĩ na wendo, ngoro yaku yeka ũguo ĩrutĩire, ngoro yaku yeka ũguo ĩtekũringĩrĩrio, ngoro yaku yeka ũguo nĩ kũmenya atĩ Ngai nĩwe mwene indo ciothe na nĩwe mũheani, na nĩkĩo kĩrehe ũramũrehera. Vasi ya mũico ya 19 ĩkĩrĩkĩrĩra, ona nĩ ĩyo 18 ĩkĩrĩkĩrĩra, ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ mwathani amaririkanagia maũndũ maya nĩgetha matũrie kĩĩranĩro kĩrĩa meranĩire na maithe mao. Ĩ tondũ maithe mao nĩ meragĩra Ngai atĩ rĩrĩa ũgatũruta bũrũri ũyũ wa ũkombo, rĩrĩa ũgatũruta werũ-inĩ, ũtũtware bũrũri wa iria na ũkĩ, ũtũtware bũrũri ũrĩa watwĩranĩire, na ithuĩ nĩ tũgagũtungata. Nĩ maigana twanerĩra Ngai nĩ tũkũmũtungata, tũgacoka gatagatĩ tũkorĩra kana tũkariganĩrwo nĩ kĩĩranĩro gitũ. Mwathani endaga ciana ici ciake matũre marĩ kĩrĩko na marĩ ngwatanĩro, atĩ o toguo mamwĩrĩte marĩ werũ-inĩ nĩ makahingia. Mwathani agĩtũteithio na ithuĩ rũcinĩ rũrũ, atĩ kĩrĩa gĩothe twĩrĩire mwathani tũrĩ werũ-inĩ witũ, atũruta na atũrathima, atũnengereria our promised land, ona ithuĩ nĩ tũgwĩtĩkĩra gũtuĩka kĩrathimo mĩtũrĩre-inĩ ya andũ arĩa angĩ. Ona ithuĩ nĩ tũgwĩtĩkĩra ngwatanĩro ĩyo ĩrũme. Mwathani nĩ arakaraga na agaturwo mũno rĩrĩa gũtũrathima tũgatigana nake, rĩrĩa gũtũrathima tũkamũraihĩrĩria, ona rĩrĩa gũtũrathima tũkagĩa na maũndũ mangĩ mangĩingĩra gatagatĩ, tũkarega gũtwarana karũgendo. Tũtingĩmũtungata tũrĩ na kũu nja, tũtingĩmũtungata ona tũtekũmenya ũrĩa nyũmba yake ĩikaragwo na ĩthiaga, tũtingĩmũtungata tũtekwaranĩria nake na mahoya, tũtingĩmũtungata tũtekũrũmĩrĩra wĩra ũrĩa twĩtĩte thĩinĩ wa ũtungata wake. Ihoya rĩakwa nĩ atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ ithuĩ nĩ tũgwĩtĩkĩra gũtwarana na mwathani tũkĩmenyaga thĩinĩ wa ngoro citũ na meciria maitũ atĩ tiga nĩwe hau tũkinyĩte tũtingĩkinyĩte, atĩ tiga nĩwe kĩu tũrĩ nakĩo tũtingĩrĩ nakĩo, atĩ tiga nĩwe ona wĩra ũcio ũrutaga ndũngĩrutaga, atĩ tiga nĩwe hinya ũcio ũkoragwo naguo wa kũruta wĩra, rĩu ona tiga wĩra, hinya ũcio ũkoragwo naguo. Nĩ andũ aigana mũthenya wa ũmũthĩ matarĩ ho matanokĩra? Nĩ hinya wa Ngai ũkwarahũrire na wa kũrehe nyũmba-inĩ ĩno yake. Nĩ andũ aigana mũthenya wa ũmũthĩ marahũkire no nĩ arwaru, ona ũngĩmoria ũmũthĩ nĩ rĩ matiũĩ nĩ kiumia, nowe mwathani akwarahũrire na akũhe hinya na akũrehe, na nĩ ũramenya ũmũthĩ nĩ rĩ, na no ũkuma ũinũke ũgeke maũndũ macio mangĩ ũtigĩtie ma mũthenya ũyũ, nĩ tondũ nĩ Ngai ũtũheaga hinya wa gwĩka maũndũ marĩa mothe twĩkaga. Ndũkanariganĩrwo nĩ Ngai ũkũheaga hinya, na tondũ nĩ Ngai ũcio ũkũheaga hinya rĩ, ĩtĩkĩra kũhũthagĩra hinya ũcio ũmũgocithie, ĩtĩkagĩra kũhũthĩra hinya ũcio ũtĩithie rĩtwa rĩake, ĩtĩkĩra kũhũthagĩra hinya ũcio ũmũtungatĩre. Ngĩrĩkĩrĩria heane a very funny example. Hĩndĩ ĩrĩa tũgũikara mĩciĩ itũ kana ona kanitha ũyũ wa Ngai, ithuĩ tũtirona nĩ kũrĩ na thitima. Hinya ũcio ũrehagwo nĩgetha matawa magakana tũgateithĩka rĩ, mũico wa mweri nĩ tũrĩhaga mbirũ, mũico wa mweri nĩ tũrĩhaga mbirũ. Ũguo no taguo wĩ ta mũkristiano, Ngai akũhete hinya wa gwĩka maũndũ marĩa mothe akũhete hinya wa gwĩka, no handũ ha kũrĩha mbirũ rĩ, mwathani arenda ũmũtungate. Handũ ha kũrĩha mbirũ rĩ, mwathani angĩenda gũkuona Ũkĩĩrutanĩria na kũhũthĩra hinya ũcio akũhe nĩgetha amũkĩre ũgoci na rĩtwa rĩake rĩtĩo. Ngoro citũ irogĩcokanĩrĩria na irogĩa na hinya wa kũmenya na gũtua matua atĩ mwathani ũcio ũheaga hinya nĩwe ngũtungata na nĩwe ngũrutĩra wĩra, na wĩra wake hatirĩ hĩndĩ ũkagwĩra moko-inĩ makwa tondũ nĩ anjĩhokeire, nĩ tondũ nĩ ndĩrĩtũmaga wĩra wa Ngai ũkorwo ũrĩ gĩkeno gĩakwa, nĩ ndĩrĩtũmaga wĩra wa Ngai ũkorwo ũrĩ njutĩ yakwa, na niĩ nĩ ngũtũra ndĩmũtungatĩte rĩrĩa rĩothe ngũtũra, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Tugacokeria Ngai ngatho muno ni undu wa maundu mau twaririkanio o toguo kwiritwo ni gucokerithia maathani, twaririkanio ni our Evangelist Grace, na mwathani atuteithie nigetha tuthie na mbere tutuike andu a gwika uria twerwo to kuigua tu na matu. Ihinda riri ni tukurehe mihothi itu ya kwiyendera na ni tukurugama na iguru tuine rwimbo rwa 427 rucini tuhande mbeũ cia wendani. Rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani, no mĩaraho na hwaĩ-inĩ narĩo. Jesũ nĩetereire rĩrĩa tũkagetha, tũkamũrehere magetha maitũ. Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno tũmũrehere. Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno tũmũrehere. Tũhande riũa-inĩ, ona ciĩruru-inĩ, ona kũrĩ matu kana kwĩ heho. Twarĩkia kũgetha na wĩra wathira, tũkamũrehere magetha maitũ. Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno tũmũrehere. Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno tũmũrehere. Handerai Jesũ na mũmũrĩrĩre ona kũrĩ thĩna no kĩeha kaingĩ. Twarĩkia kũgetha na wĩra wathira, tũkamũrehere magetha maitũ. Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno tũmũrehere. Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno tũmũrehere. Tũhande riũa-inĩ ona ciĩruru-inĩ, ona kũrĩ matu kana kwĩ heho. Twarĩkia kũgetha na wĩra wathira, tũkamũrehere magetha maitũ. Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno tũmũrehere. Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno tũmũrehere. Rekei tũhoe nĩguo mwathani nĩ twakũrehera kĩrĩa ũtũhete, tondũ watwĩra watwarĩria atĩ we ona nĩwe ũtũheaga hinya wa gũthũkũma, na mwathani witũ ndũrĩ kĩndũ ũtũrĩhagia, no nĩ ũkenaga rĩrĩa tũkwĩrutĩra nĩgetha tũrute wĩra waku. Nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa, na nĩ thengiũ mwathani tondũ kuma kĩrĩa ũtũhete mwathani nĩ tuoete gĩkĩ tũkarehe nyũmba-inĩ yaku, na Na nĩgetha kĩhũthĩke gũtwara injiri na mbere, na nĩgetha aingĩ mwathani witũ mahote kũhonoka na kũmenyana na Jesu. Nĩ twagũcokeria ngatho baba witũ na twagũtĩĩa, nakĩo kĩrĩa twatigwo nakĩo mwathani ũngĩrokĩrathima nĩgetha ũtũhe ũũgĩ wa gũkĩonjorithia, ũtũhe ũũgĩ wa gũthũkũma, na nĩgetha mwathani witũ tũkona gĩa kũrehe kiumia kĩu kĩngĩ. Na nĩ twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua, tondũ twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũhonokia wa ngoro citũ. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũheo notices nĩ our people's warden. Tumukumie Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Ai mũraigua ta mũtanahũna, twĩre evangelist acoke harĩa igũrũ. Mwathani arogocwo. Amen. Tũrĩ ega na nĩ njũĩ mwathani atwĩkĩte wega na agatũiga na agatũikaria. Twakena, tũgakena mũno nĩ kuona andũ amwe twĩrĩgĩte mĩaka mĩingĩ na mahinda maingĩ mahĩtũkĩte, tũgakorwo tũtarĩ na hamwe nao, na mwathani akamahotithia gũka. Ta ithe wa Moses, Bwana KK, karibu sana nyũmba-inĩ ya Ngai gũka mũthenya wa ũmũthĩ, na arĩa angĩ othe tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai amũrathime mũno nĩ tondũ wa gũka. Maũndũ marĩa twĩnamo ti maingĩ, no mothe nĩ maitũ na nĩ matũkoniĩ, na njugaga tũgĩthoma notices ũkamenya we harĩa ũrĩ, nĩ tiguo ĩ, nĩgetha tũthiĩ twĩ hamwe. Rĩu o ta ũrĩa mũĩ na ũrĩa tũroigire last Thursday, nĩ twambĩrĩirie Bible study ya online, na yarĩ njega mũno, na nĩ ũgakorwo wĩna bundles, ũgacoka rĩu ũgakĩingĩra, ũgakĩjoin. Na nĩ yathire wega mũno, na rĩu ona Thursday ĩno ĩroka thaa 2 sharp tukambĩrĩria, tugathoma, tukaigua wega, na nginya harĩa mũico our leader akoiga nĩ arathimwo mũno. Thĩ ũhoro ũcio ndwarĩ mwega, koguo mwĩtĩkĩre ũhoro ũcio wĩkuo, na andũ nĩ maramita hau, kinya andũ amwe ũterĩga kuona, ũkamona hau, ũkona ta ũramona TV-inĩ, na ũgagĩcokeria Ngai ngatho. Ithuĩ ũhoro ũcio ti mwega, koguo mwĩtĩkĩre kũingĩra thĩinĩ wa online class, na nĩ njega mũno. Thursday kumia thaa 2, na ũgakorwo na kĩrĩkanĩro hau, tondũ no wĩrwo ũthome, ũgakorwo na kĩrĩkanĩro hau. Mũndũ nĩ arerwo we thoma, we hoya, we ĩka ũguo, rĩu ũkaigua wega, na ũkona torana, ũkona andũ anyu TV-inĩ ũkaigua wega. Confirmation classes nĩ irathiĩ na mbere, na captain witũ nĩ ambĩrĩirie ũhoro ũcio, ona rĩu ciana no imwetereire na andũ angĩ nĩ mamwetereire, nĩgetha arĩa mataigĩrĩirwo moko magĩe na ũhoro wa kũharĩrio, na ũhoro ũcio nĩ wambĩrĩirie gũthiĩ na mbere. Koguo rĩu tũtigũtinda tũkiuga, rĩu ndĩreciria Mary nĩ yumĩrĩte, na ũhoro ũcio nĩ ũthiĩte na mbere. Cell 1 arĩa metagwo Bereans ũmũthĩ marathiĩ kwa mĩrĩ wa Kĩbera, nĩgetha mathiĩ kũu mageke ũrĩa mekaga, magĩcokagĩria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa kũmateithia kũrehe mbeca iria marehire mũthenya wa cell wa quarter, nĩ njũĩ nĩ megũthiĩ gwĩka ũguo. Cell 2 arĩa nao metagwo Macedonia, arĩa matongoragio nĩ mwarimũ wa Njerũ, nĩkĩo ndĩramuona gũkũ gĩthomo gĩkĩ gĩa gĩkũ, nĩkĩo ndĩrarigwo nĩkĩĩ kĩna andũ aingĩ ũguo. Marathiĩ kũrĩa kwa Mr. Muthumbi, na Mr. Muthumbi haha, andũ a Macedonia maroka gwaku ithe wa Muthumbi, na nĩ njũĩ ũhoro ũcio wothe nĩ mũbange, tondũ nĩ njũĩ andũ aku nĩ moĩ kwĩharĩria nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Koguo nĩguo marathiĩ, na nĩ ndĩreciria ona Archdeacon nĩkuo egũkorwo agĩthiĩ hamwe na timu yake. Andũ a Philadelphia cell 3 nao marathiĩ kwa mũtumia wĩtagwo Cecilia, Cecilia kũrĩa itũũra rĩa Gatina, koguo mwĩtĩkĩre andũ a cell 3 na inyuĩ mũcemanie kũu. Cell 4 onao matitigĩtwo na thutha, nĩ mũthenya mwega, cero ciothe citũ rĩu nĩ very active, gũthiĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mahotire gwĩka. Aya nĩ njũĩ nĩ megũkena mũno tondũ ona nĩ makĩririe mbeca iria mahetwo cell 4, Nao marathiĩ kwa Mrs Nancy Githere. Kũu nĩ kwega, mwĩtĩkĩre mũkinye kũu na maũndũ mothe nĩ megũkorwo me sawa. Nao naguo kiumia rĩu arĩa matakĩrĩ cero rĩu no magĩũkire kiumia, arĩa matarĩ cell no mokire kiumia. Kiumia gĩkĩ tũroka nĩ kiumia kĩa makĩndũ, na rĩu ndũbatiĩ gũka kũhakwo mũhu okorwo ndũrĩ na makĩndũ. Koguo ũgoka na makĩndũ na ũgoka tene, tondũ tũkambĩrĩria harĩa barabara nĩgetha tũke tũgĩkaga atĩa, tũkĩinagia makĩndũ. Koguo nĩ wega ũke tene, ũpaki ngari, ũtue makĩndũ, tondũ twĩna makĩndũ gũkũ gwitũ, ũke ũkĩinagia na ũthondeke ikĩndũ rĩaku, ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Koguo kiumia gĩkĩ kĩroka nĩ kiumia gitũ kĩa makĩndũ, mwĩtĩkĩre. Na ndĩreciria service no igĩrĩ, service no igĩrĩ, tũgakorwo na gĩthomo gĩa gĩthũngũ na gĩthomo gĩa gĩkũyũ. Na hĩndĩ ya Easter, kiumia kĩa Easter, captain witũ nĩ aratwĩra nĩ tũkabatithania. Koguo angĩkorwo nduete maratathi, ndũihũrĩtie fomu, wone captain nĩgetha wĩkĩrwo register-inĩ, nĩgetha mũtungatĩri witũ kana archdeacon witũ agatũbatithia arĩa matabatithĩtio hĩndĩ ĩyo ya Easter. Arĩa mathiaga kĩama kĩa PCC nĩ mekũrio nĩ magakorwo nakĩo Good Friday, na nĩ twarĩkia gĩthomo nĩ 11:30 nĩguo andũ othe marerwo manote. Arĩa mathiaga kĩama kĩa PCC nĩ meyũĩ, mwĩtĩkĩre gwĩka ũguo. Na warĩa mweri 29 wĩna maũndũ maingĩ, twarĩkia gwĩka makĩndũ, na warĩa maciarirwo mweri ũcio wa March, mũico wa March, arĩa nĩ magoka gũcokeria mwathani ngatho kiumia, mũthenya wa kiumia, tondũ nĩyo Sunday itũ ya mũico, na nĩguo tũcokagia ngatho nĩ tondũ wa kũheo mĩaka nĩ mwathani. Sunday School Department mena trip ya gũtwara ciana citũ kũrĩa Utawara, Fun City Utawara, na nĩ ciana cia mĩaka 6 kinya 12, na mararĩha ciringi 400, na marona mwarimũ wĩtagwo Tess. Marĩkia gwĩka ũguo, nayo teens, tondũ ĩrĩ under Sunday School Department kana Children Department, nao kuma mĩaka 13 kinya mĩaka 19, acio nĩo twĩtaga teens, nao nĩ magathiĩ kũndũ gwĩtagwo Karura Forest, nao mararĩha ciringi 200, na magathi mweri 18, na mararĩha mwarimũ Tess nĩ tondũ wa kwĩyandĩkithia. Koguo mwĩtĩkĩre gwĩka ũguo, kwandĩkithia ciana cianyu iria mwĩnacio, iria ci thĩinĩ wa age-inĩ icio ndagweta. Mweri 19 kana kiumia gĩa gatatũ kĩa mweri ũyũ tũrathiĩ, nĩguo tũgoka kugĩra mũtungatĩri ũhoro Archdeacon Francis Thande, nĩgetha anengererie Archdeacon witũ rĩu ũrĩa twĩnake Canon, amũnengererie toci ya gũtũtwarithia mĩaka ĩrĩa mwathani egũtũhe. Tũgakorwo na service igĩrĩ, service ya gĩthũngũ nĩ tũkamugĩra ũhoro, na service nĩ ya gĩthũngũ nĩ tũkamugĩra ũhoro. Koguo mwĩtĩkĩre gũkĩharĩria, tũgakorwo na ihinda rĩega. Amwe nĩ njũĩ nĩ mũmũmicĩte, na rĩu angĩ nao nĩ njũĩ no magakĩrĩra, tondũ nĩ gũkorwo agagĩkorwo rĩu agĩkiuga ũhoro. Koguo mwĩtĩkĩre gũgagĩũka nĩgetha tũgeka ũguo tũkĩrĩ hamwe, na rĩu tũcoke tũkĩbange ũhoro wa gũikarĩria Archdeacon witũ gĩte gũkũ gwitũ. Mweri 5, mweri 15 nĩguo naguo tũrerwo twĩre family citũ atĩ nĩguo tũgakorwo na family Thanksgiving service, na tũgakorwo tũgaikara na family, tũkabangwo kĩ family kũrĩa kũringana na ũrĩa njĩrĩtwo kũrĩa hall. Koguo mwĩtĩkĩre gũgagĩũka tene na mũke na family cianyu ĩrĩa twĩkaga o mwaka o mwaka. Koguo mwĩtĩkĩre, na tũgakorwo na service ya 9:30, na tũgakorwo twĩ joint, na ĩgakorwo ĩ service oro ĩmwe. He mũthuri wĩtagwo Chung'e Mungai. Njung'e Mungai nĩ a cell 1 na nĩ maratũmenyithia atĩ nĩ marucĩte brother yao ũrĩa ũkuĩrĩire bũrũri-inĩ wa Rũraya USA, na mweri 29 nĩ tũrĩtio tũgathiĩ kwa Mr. Njung'e nĩ ũndũ wa macakaya na kũmũteithia. Nĩ mũĩ mũndũ akuĩrĩire kũraihu ũrĩa ũhoro ũcio wa kũmũruta na kũu ũkoragwo wĩ mũritũ. Koguo bamĩrĩ ya Njung'e nĩ maroria mwĩtĩkĩre mweri 29 twarĩkia service tũgathiĩ kwa Mr. Njung'e nĩgetha tũnyitanĩre hamwe nao. Atumia nĩ marorio kana all ladies nĩ marorio metĩkĩre gũtithia thutha wa gĩthomo. Gĩtũmi kĩnene gĩa gũtithia nĩ mũthiĩ mũkarĩrĩrie ũhoro wa gĩkuũ kana ũrĩa mũgwĩka nĩ tondũ wa gĩkuũ kĩa Janet Wanjiku. Janet Wanjiku nĩ mũtumia ũrĩa twĩtaga woman kana Wagacathi. Wagacathi nĩ mũmũĩ? Nĩ mũkũmũmenya? Rĩu we nĩ wa kanitha ĩno na nĩ amwe a arĩa mekire mohiki ma andũ aingĩ, okorwo nĩ ngũririkana, na magĩkena mũno na mũthuri wake, ona gĩkeno kĩu ndĩragĩkĩona. Ndakira ũguo ndĩragĩkĩona gĩkeno kĩu. Rĩu mũtumia ũcio nĩ akĩhurũkĩtio nĩ Mwathani thutha wa ndwari ya kahinda o karaihu ma. Koguo atumia nĩ mũkũrio mwĩtĩkĩre gũtithia, na kũracemanio kwa mũrũwe etagwo bundi wa iratũ hakuhĩ mũciĩ kũringana na kawaida primary harwara ũrĩa mũkũrinũ wendagia njiko. Gũtirĩ mũndũ ũngĩũra, ndũbatiĩ kũũra. Wakinya o kawaida ha bundi wa iratũ hake mũciĩ kũringana na kawaida primary, kũringana nĩ kũrigania kwarwara mũkũrinũ ũrĩa wendagia njiko, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkũũra. Koguo atumia mwĩtĩkĩre gwĩka ũguo, nĩ mũramenya nĩ mũrabangĩte gũthiĩ kuona mũtumia ũcio, rĩu nĩ mahinda manyu mega, na arakuire mũtumia wa matha, koguo mwĩtĩkĩre gũcemania nĩgetha mwĩke ũguo. Rĩu na ithuĩ mũrutĩre witũ wa kiumia Sunday twarĩ kuo na nĩ tuokĩte wega mũno. Gĩthomo gĩa gĩthũngũ gĩatũheire 21,390. Kikuyu service tũkĩheana 7,500. Mwathani athiĩte atuĩkĩte wega. Joint tithe arĩa mateithire mũthenya ũcio tũkĩona 50,500. Arĩa mokaga gĩthomo kĩa Wednesday nao makĩruta ciringi 9,200. Na cio ngatho iria ciacokirio mũthenya ũcio, arĩa Ngai aringaringire ngatho, marutire 27,150. Achidiko nĩ akoretwo agĩthiĩ mĩciĩ ya cell 2 na rĩu nĩ ararĩkĩrĩirie onokorwo ndanarĩkia biũ, na angĩkorwo gwaku nĩ kwagararĩirwo na ndũramenyaga nĩ kũrathiĩ ũhoro ta ũcio, wĩtĩkĩre kuona evangelist witũ nĩgetha mũbange nake nĩgetha ũhoro ũcio wagĩrĩre. Nĩ arathimire mĩciĩ nayo mĩciĩ ĩgĩtũhe ciringi 9,000. Ndungata yakinyithia magũrũ gwaku mũciĩ, ithe mũtiona ũhoro ũcio, ndeto icio nĩ irarehwo haha, mathabu ithe mũtirakĩmona. Koguo ũgakĩharĩria wega rĩrĩa waigua ndungata nĩ iroka gwaku na maũndũ macio nĩ maraigwo rĩu me mega, mwĩtĩkĩre gũgĩthiĩ na mbere mũkĩhoyaga. Mũthenya ũcio kana kiumia kĩu tũronire 124,750. Rekei tũhũrĩre Mwathani rũhĩ. Ũcio nĩguo ũrarĩ wĩra ũrĩa tũrarutire wiki ĩyo, na Ngai nĩ arathiĩ atwĩkĩte wega. Na mwaima ũguo nanga mũrakinyanga nyeki rĩu, ithe hatirĩ na ka pavement kega ũguo, na maũndũ maingĩ mega megwĩkĩka. Kũrĩ ũndũ ũngĩ ũkona twĩkĩre rĩu rũthingo rwa gĩcicio nĩgetha andũ mamenye gũkũ nĩ gwitũ, na ti ta gũkũ gwĩkaga atĩa kumagwo. Ngai amũrathime. Oh, sorry, sorry, kaũndũ kangĩ kamwe, ibuku rĩrĩ nĩrĩo rĩrekwo obi, I mean, Bible study. Okorwo nĩ ũkwenda gũthiĩ wega thĩinĩ wa Bible study ĩyo tũreka, ibuku nĩ rĩrĩ na tũtigĩtie copy 7, na ibuku rĩrĩ rĩrendio ciringi 700, na warĩenda wone secretary nĩwe wĩna mabuku macio nĩgetha ũhote kũboro ũrĩa andũ mareka. Twarĩkia ibuku rĩrĩ nĩ tũgathiĩ handũ handũ gwĩcokeria ngatho, koguo ndũkanagĩtigwo, mũrathimwo nĩ Mwathani. Appreciate people. Maũndũ mau atũiguithia tũtingĩcoka kũriganĩrwo. Na rĩu nĩ tuoka mũthia wa service itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũgacokeria Ngai ngatho tondũ nĩ twahota kũrĩkia mathaa-inĩ mega, na tondũ nĩ twarĩithio, na nĩ niĩ ta niĩ ndaigua ndĩ mũrathime. Nĩ ngũmũria nĩ okay, nyambe njuge njĩtagwo Olive Ngina nĩ ũndũ wa mũndũ ũtanjũĩ, na nĩ niĩ ngũmũtongoragia na ngũmũtongoragia ndĩ mũhonoku Kristo na niĩ twĩ ndũgũ. Rĩu nĩ ngũmũria mũreke twĩtĩkĩre kũrũgama na igũrũ nĩgetha tũrĩkie na ciugo cia wega wa Mwathani witũ, na thutha wa ũguo hatirĩ ũndũ ũngĩ no rwĩmbo tũkuma naruo rwa namba 308, wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ, nĩma hatirĩ mwĩhoko ũngĩ tũngĩkorwo naguo. Koguo tũrũgame na igũrũ twĩrane ciugo icio cia wega, wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩo na ithuĩ ithuothe rĩu na hingo ciothe. Amen. Mũgĩe na wiki njega mũtongoretio nĩ Mwathani. Rwĩmbo rwitũ rwa kuma nĩ 308, wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ, no mũmenye gũtarĩ nganja, wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo, ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ, rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega, nĩwĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ, Jesu nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ, arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ, arĩa mwĩrĩ-inĩ maikaire atĩa, na kwarĩ mathĩna rũgendo-inĩ, na mĩago na ikeno ciarĩ kũthĩna hingo ciothe marũmagĩrĩra Roho mũtongoria maiyũrĩtwo nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ, nginya magĩtoria mbara ciothe. Mũndũ witũ tiga guoyanĩria, thamaki wa roho na wa mwĩrĩ, ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha, tiga